konainie na ugima mwega waku wa mwili. Bongera akara wadeka atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani. Njira ĩrĩa njega ya kurigita nĩ gũthĩnja na kuruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tucokerere irio citu cia kĩemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Mulimu ria most common wa meciria kaingĩ ukora ni depression kana mulimu uyu twitaga wa gukorwo mundu ena maundu maingi mathangania Najira wina kothi ureka ta mwari wanyu kwaria mukuru kwaria matata kwaria horo wa masafi ni njaurwa maundu-ini mothe wagithe ta kunda unjire uria maracama wagithe akunde kawagithe na ihu neno ni dawa ejeri utaranjitikia ma Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todi. Wawa. Yo que tengo una guerrilla de coñina vagathoni. Kaire tu kairo gase que na kireta ya morana. Na venya ya mutiarire mwanekita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togwe wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na ningetwo DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ne Mugithi netucemanie. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Each local primary school is expected to plant at least 2,000 fruit trees under the hashtag Turudi Primo. Akenya kunyitanira mihango-ini uhandi wa miti ukungwiri-ini wa muthi wa maria maturigicĩirie. Uthukangu wa irathi cukuru-ini wa muthingi wa Kerangi gucora mbica ya giconoko mbere ya muhuro. Kamiti ya githomo bunge-ini gwitia giikaro na kuso na uasu wetha kihonia kia mugomo wa arutani ya university. Na thirikari kwambanira njata na mung'ethaniro ithurano-ini nini cia mbere ya rugongo.
Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ ngĩhokati umuthi arĩ tarĩki 10 mweri wa 10 mwaka wa 2025 na ni muthenya wa bata muno harĩ bũrũri, muthenya wa kuhanda mĩtĩ. Ngakĩhokati onawe ni unyitire itemi rĩaku rĩa gwĩkorwo ukihanda mũtĩ o handu na ni ũgũgĩkorwo ũgĩthii na mbere na kũramata na niguo ũgagĩkorwo nogu ni mĩaka-inĩ yũkĩte. Rĩu nĩtũ ciehanda thaa 7 nĩ ndoka ha niguo ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro ma Inoro miaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tukiambĩrĩria itanya rĩa bũrũri nĩ gũkorwo ũhandĩte mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyeria mwaka wa 2032 na gũkinyeria rĩu no mĩtĩ bilioni 1 ĩrĩkĩtie kũhandwo. Akenya makĩũrio merutanĩrie kana Akenya makĩũrio merutanĩrio handi-inĩ wa mĩtĩ makĩria mũthĩ ũyũ wa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ihoya rĩkĩtio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũrĩa ugĩte no mũhaka bũrũri ũkinyanĩrie itanya rĩa gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti makĩria. Muingi wa bũrũri ni ũrabatara kuhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 14 mbere ya mwaka wa 2032. Zaidi ya miti bilioni 1.06 imeweza kupandwa, na ili kuweza kuwafikia lengo la kupanda miti bilioni 15 kulingana na ruwaza ya Mheshimiwa Rais. Ndumirĩri-inĩ ya muthi wa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura athingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria uhandi wa mĩtĩ ya mĩthemba ngũrani. Each local primary school is expected to plant at least 2,000 fruit trees under the hashtag Turudi Primo. These trees are sourced through the National Youth Service Seedling Program. Ningĩ arĩ kiumia kĩrĩa kambuni nyingĩ cikoragwo cigĩkũngũĩra customer acio, thirikari ya Kenya onayo nĩyoete mweke ũyũ kũrugũria na gũtabania tabarĩra cigano na cia kũrũmbũiya mũingĩ. Na hususan tunaangazia kuhakikisha kwamba hakuna rushwa, hakuna kuzungumziwa vibaya, kwa sababu kila Mkenya ana haki ya kupatiwa huduma zinazofaa kwa sababu yeye ni mlipa ushuru na ni haki ya kikatiba. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni agathĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga thiĩtio na mbere gũkinyanĩria kĩroto kĩayo kĩa bottom up economy kũhetũkĩrwo ũkinyanĩria wa ciĩranĩro iria mũingĩ werĩirwo. Na kwa sababu ya hilo tumeweza kuwapeleka mawaziri wetu na makatibu wakuu na afisa wa ngazi za juu za kiserikali kuweza kuzindua rasmi mradi wa Nyota ambao unanuia kuwafikia vijana zaidi ya 1820 katika wodi zetu zote 1450. Ona gũtuĩka kũrĩ na mateta ma mũingĩ igũrũ rĩa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, Mwaura atĩtĩrithĩtie atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ gũkũra ũkũrĩte. Watu wengi wanasema kwamba uchumi namna gani, lakini kwa kweli uchumi tumeweza kupata zaidi ya dola bilioni 7.5, zaidi ya bilioni za Kenya 967, kuonyesha kwamba watu wana imani na uchumi wetu huu wa Kenya ambao umekuwa kwa 5% katika miezi mitatu iliyopita katika mwaka huu. Thirikari oho ikiuga nĩtirũkĩtie kĩhũba kĩa mathirĩ ma ngombo. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nake Minister wa Ũgendi Rebecca Miano, mwandiki ministry-inĩ Okui Engineer Joseph Bogwa na mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku nĩo maratongoria mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria taũni ya Engineer o hamwe na kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩteithia mwena wa Engineer Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩu tũkũnyitanĩra na Simon Ngure na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, ũrĩa nake anyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno agĩtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ twĩ thukuru-inĩ wa Mwĩteithia kũrĩa ũmũthĩ kũrĩ na igongona rĩa kĩbũrũri rĩa gũkorwo mĩtĩ ĩkĩhandwo, na gũkũ igongona rĩa ũmũthĩ rĩratongorio nĩ minister kana waziri wa maũndũ marĩa wa ũgendi nĩwe Rebecca Miano hamwe na PS wa barabara nĩwe Engineer Bogwa. No nĩgetha gũtaũkĩrwo maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ ngorwo ngĩnyitanĩra nao nĩgetha hihi magĩtwĩre muoroto wao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ. Karibu sana Inoro
TV waziri hihi mukire gwika atia na niki muno mite ya matunda umuthi ni thengio muno twi guku Nyandarua tukite kuhanda miti umuthi ni mazingira day na ni tukwenda kwira o mundu happy mazingira day muthenya wa umuthi utengetwo ni thirikari andu othe maumire mahande miti na thimu ya mwaka uyu ni kuhanda miti ya matunda tondu twahanda miti ya matunda ciana citu ni ikugia na matunda ma kuria magie na afya na tukugia na benefit maita meri na makiria miti ya matunda ariguo mworoto na agenda ya mwaka uyu tukihoka ati ni gucoke twike uteithio witu na ihinda riri twahanda miti ni undu wacungiririo ni undu wa gukorwo ati forest cover thini wa bururi wa Kenya ithi muno we are at 8.8% na nationally ni undu wa tree cover kuria gutakire mititu yothe toto ikoragwo ikindu 12% no undu ria mwega muno na urangenia ni ati Nyandarua county we are at number 4 in terms of forest cover. Nĩ ngatho ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩteithia na mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ yothe ya Nyandarua kũrĩa mwena wa Ngũrika gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha nĩ ĩratongoria mĩhang'o ya kũnyagia mĩũngũrwa kũrĩ arĩmi nĩgetha onao makorwo magĩtigĩrĩrwo atĩ nĩ mahanda mĩtĩ ya mĩovakado. Kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua tuthie imwe kwa imwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nyeri kuria miti kaunti-inĩ ino irathio na mbere kuria atongoria matiganite mahurite kambi miena ngurani na niguo gukungwira muthi wa maria maturigicĩirie kana mazingira thukuru-inĩ wa secondary wa Ngorano Mathira kaunti-inĩ ino ya Nyeri nikuo mihang'o ino irathie na mbere gitongorio ni senator wa Nyeri engineer Wahome wa Matinga ngwatanĩro-inĩ na arutwo kuma mathukuru matiganite na toguo ndakwira tunyitanire imwe kwa imwe na Theuri wa Mbogo. Thengio muno na urakinyamukira wega kuma thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Ngorano guku nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira na arutwo guku na atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ makinyitanire na bũrũri mũgima gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa maturigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ na makĩria mĩtĩ ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩhandwo mathukuru-inĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩa ya matunda toguo mũhuri wa bicara agĩkorwo ĩkũnia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega ya arutwo nĩ yakorwo ĩgĩkĩrĩrwo na nĩ kũngeneria na senator wa kaunti ya Nyeri uragitongoria mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa thukuru wa Ngorano agĩtũhe hii nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ marakorwo makĩhanda gũkũ na marakĩmĩhanda na gĩtũmi kĩrĩkũ? Thengio mũno mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda gũkũ thukuru-inĩ ũyũ wa Ngorano primary na Ngorano secondary turahanda mĩtĩ ya matunda avocado tukahanda mĩtĩ ya mababaĩ tukahanda mĩtĩ ya tomato tree mĩtĩ ya matunda marĩa mangĩkorwo magĩ supplement kĩrĩa ciana ikoragwo ikĩrĩa ona ningĩ ona hamwe naguo no tũkorwo tukĩhanda mĩtĩ ya macadamia ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩ supplement income ĩrĩa cukuru ĩrona nĩgetha cukuru citũ tondũ nĩtũraigua kwĩna thĩna wa capitation igakoragwo atĩ nĩ marahota gũkorwo hihi magĩkũria matunda marĩa ciana ingĩrĩa na mangĩ onamo mangĩendia nĩgetha magakoragwo makĩona kĩndũ gĩgĩteithĩrĩria gũtwarithia cukuru na mbere. Na kaingĩ rĩrĩa mĩtĩ ĩhandagwo na ĩgatiganĩrio mũneka atĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ ĩno nginya ĩrĩa yahandĩtwo mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya mũthĩ o ta ũyũ nĩ yakorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na ndĩnakorwo ĩkĩũma? Thengio mũno nĩ tũraugire atĩ tũkũhanda turahanda mĩtĩ nĩ gũkũria tũrakũria mĩtĩ ĩno tũkorwo tukihanda o mwana muti uria ahanda ne ukorwo akiheo jukumu ya kurora muti ucio agatwara na muti ucio ta ya primary kone kuma grade 5 mundu agatwara na muti ucio nginya akarikia grade 9 nigetha agitiga agatiga uri muti mugima tondu twenda kuonia ciana ati mundu no ambiririe kaundu na akaramate na agatungate gagatuika ga kurehe maciaro githomo kire twenda kurehe na mihandire no ya miti ni kuonia ni gutungata to kuhanda gwika. Thengio muno ngogene na murutani munene wa thukuru na njira nguhi biũ wa bina na ritwa rĩaku na hii miti no ya matunda ĩgũteithia arutwo kana thukuru na njira ĩrĩkũ? Nĩ wega mũno njĩtagwo Shelmith Ngure nĩ ni principal wa Ngorano secondary na nĩ tũracokia ngatho mũthenya ũyũ mũnene wa ũmũthĩ tukĩmaka mazingira day. Mĩtĩ ĩno ya matunda tũkũhanda gũkũ nĩ gũteithia cukuru na njĩra nene twamĩnacha wega matunda nĩ tũrĩendagia na tuka subsidize in our school budget nĩgetha capitation ĩrĩa yoka ĩkakorwo ĩgĩtuĩka ya kũigana na no twende ona ũgima mwega wa mwĩrĩ wa arutwo tondũ tũtirĩgũra matunda tũrĩkoragwo namo gũkũ na arutwo nĩ marĩkenaga. Thengio muno ucio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ hamwe na senator wa kaunti ya Nyeri Wahome Matinga makiuga atĩ mĩtĩ ĩno ya matunda nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũno harĩ mĩrĩre na gũkorwo magĩteithĩrĩria hihi kĩrĩa kĩrauma harĩ matunda maya nĩ gĩakorwo gĩgĩteithĩrĩria harĩ kũnyihia mbeca kana kũimbaibia kĩondo kĩrĩa thukuru ũyũ wonaga na kuma kaunti ya Nyeri thukuru-inĩ wa Ngorano niĩ ngĩetwo Theuri wa Mbogo.
Turio hau uhandi-inĩ wa mĩtĩ o mwaka thirikari nĩ ĩrĩrutaga mĩtĩ bilioni 2 ya kũhandwo nĩ mũingĩ nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. President William Ruto niwe ũrutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ arĩ thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa anyitanĩire na arutwo a thukuru wa mũthingi wa State House, na no ongereire atĩ itanya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa mazingira nĩ gũtigĩrĩra mĩtĩ milioni 100 niyo yahandwo. Leo ni siku tena ya muhimu ya mazingira katika taifa letu la Kenya. Katika kila primary school tunapanda miti katika ile mpango yetu ya taifa la Kenya ya kupanda miti bilioni 15 ambayo tuliamua ya kwamba kabla ya mwaka wa 2032 katika taifa letu la Kenya tuwe tumepanda miti bilioni 15. Na ni kwa sababu miti ni ya muhimu. Leo katika primary school zetu zote, siku hii moja, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunapanda miti milioni 100 siku ya leo. Na katika kila primary school, mahali mtu amesomea, kila secondary school mahali mtu amesomea, tunawaomba Wakenya wote, kila mmoja wetu aende katika shule amesomea, atusaidie kupanda miti katika mashule yetu. Tukiwa tunapanda miti vile vile katika sehemu zile zingine zote ambazo tumekubaliana tutapanda miti. Anyiti itemi maundu-inĩ megiĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie nĩ maugĩte he bata mathukuru mahĩmbĩrie kũruta arutwo igũrũ rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, amu nĩo mabarothi a kũhunjia ũhoro ũyũ matukũ-inĩ maroka. Thukuru wa Brookshine mwena wa Kamuru nĩ ũmwe wa marĩa mahobanagĩrio nĩ mwaraho rĩrĩa mbura yaringa, na rĩu meyumĩrĩtie kũhanda mĩtĩ na itanya rĩa kũhanda mĩũngũrwa 2,000 mwaka-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ na riboti ĩno. Ya ũndũire wa gũbundithia ciana kũhanda mĩtĩ thĩna ũrĩa ũng'etheire bũrũri wa marũrũ ma ũcenjia wa rĩera no ũtuĩke wa kũhĩtana naguo na ihenya, amu ũhoro ũyũ no ũtambe nginyagia matũũra-inĩ na wasaidia wanafunzi wetu waweze kutoka nje. Oho kũgũmĩrwo nĩ mwaraho wa maĩ magĩtacũkia ikinya rĩrĩ nĩguo kwĩgita, ta ũrĩa Eunice Wanjiko mũrutani thukuru-inĩ ũyũ aratarĩria. Ĩrĩ mĩthiru nĩ kwarĩ na mbura ya munĩko nene mũno yakuire mĩtĩ ĩgĩkua indo nyingĩ, na nĩ twatuĩkire andũ a gũthĩnĩka mũno kwa ihinda iraihu, na nĩkĩo twakinyire tũkiuga atĩ no mwaka tũbundithie ciana citũ wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũrore maũndũ marĩa matũrigicĩirie na nĩgetha tũgĩe na rũciaro rũgũka rũkũmenya bata wa mĩtĩ. Arutwo arĩa makoretwo makĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno maugĩte nĩ mataũkĩirwo nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ ciao wa kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Right now we have achieved a difference between other schools and ours by having a hand from not only ourselves or the news or just the administration itself has helped us to achieve our goals in moving forward to improve our environment as it is. Nimeweza kujifunza kwamba tukiwa na mazingira safi tunaweza kupumua vyema, na pia mazingira safi inafanya mazingira yetu ionekane vizuri. We have planted about 2,000 trees and we have been learning about many importances about trees, like they clean the air. They are home to many animals like squirrels and birds. Ngiribotera Inoro TV kuma Kamuru niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aruti wĩra a bengi ya Equity mwena wa Ruaka manyitanĩire na arutwo a cukuru na ahũri biacara Ruaka kũhatana gũtheria taũni ĩyo rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mũthĩ wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ mwena ũcio wa Ruaka kũrũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩno na rĩu tũkũnyitanĩra nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Gĩkunga, mwaroni wako. Tauni ya Ruaka nikio kihingo gya kuingira kaunti-ini ya Kiambu ukiuma Nairobi, na koguo kiria gukora kihingo-ini nikio gicoraga mbica kia uria rumu icio ingĩihuana thĩinĩ wa nyũmba, na nikio umuthi
unyitanĩri-inĩ wa mũingĩ wa taũni ya Rwaka oro ũndũ ũmwe na bengi ya Equity manyitanĩire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makũngũĩra mũthenya ũyũ wa kũgitĩra na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na gũtigĩrĩra atĩ taũni ĩno ya Rwaka nĩ theru, na kuoguo manyitanĩire gũtheria njũĩ makaingĩra thĩinĩ wa thoko oro ũndũ ũmwe na magathiĩ kũrĩa guothe kwĩ arĩa maraga mĩarĩro gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũtheru, na mũthenya wa ũmũthĩ makauga nĩ mekwenda kuona gũcenjia kũnene thĩinĩ wa taũni ĩno nĩ gũkorwo o ũrĩa kũrongerereka andũ noguo gĩko kĩrongerereka, na kuoguo thirikari ya kaunti ya Kiambu ikaheo ũigĩrĩrĩki nayo wa kũruta magũrũ ndo na gũthuna mũbuto gũtigĩrĩra atĩ gĩko kĩrĩa gĩothe gĩacokanĩrĩrio nĩ kĩigwo wega na nĩ gĩakinyio kũrĩa kĩagĩrĩire. Mũbangĩte atĩa kana mũkoragwo na mũbango ũrĩkũ mwĩta thirikari ya kaunti ya Kiambu ya gũte gĩko kĩrĩa kiumaga kũrĩa mũingĩ ũrĩ, kũrĩa hihi kwĩna ndũnyũ, na gũtigĩrĩra atĩ gĩko kĩu nĩ kĩonganio wega na gĩatwarwo kũrĩa kĩagĩrĩire? Nyenje na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa njĩtagwo Philip Mũbĩa wa Mwangi, municipal manager wa kũndũ gwĩtagwo Karũri nayo Kĩamba. Nĩ gũcokanĩrĩria gĩko kĩrĩa gĩothe gĩkorwo kĩ thĩinĩ wa thoko citũ, thĩinĩ wa taũni citũ, twahota gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria handũ hamwe ta ũrĩa tweka mũthenya wa ũmũthĩ. Twacoka rori citũ iria twotete gũkorwo tũkĩgũra ciothe tũkahota gũkorwo nĩ ciroka cikongania gĩko kĩu cigatwara kũndũ gwĩtagwo dump site, nĩguo nakuo kũu gĩgekwo kĩndũ gwĩtagwo recycling. Mahote kũmenya ũrĩa marĩteaga indo iria matarabatara kana iria ciatigara media, ũguo nikio twiha muthenya wa ũmũthĩ. Just advising all the youth, let's take care of our environment and let's take this opportunity to make our environment again great. Today we came here in Rwaka to clean the river because we noticed that we could not plant trees. Nĩkũnyitanĩra harĩ gũtheria rũĩ rwa Rwaka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa marahũthĩra maĩ mau kĩanda wa rũĩ rũu nao nĩ marũmenyerera kũgĩe na maĩ matheru, mahande mĩtĩ ĩrĩa ĩkũmenyerera rĩera, na mau mothe nĩ megũtũma Kenya makorwo magĩikara kũndũ kwega gũtheru na mahuhie rĩera rĩtheru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma mwena ũcio wa Rwaka tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a kuria Minister Alice Wahome ari gutwarithia na mbere mihango ĩno ya uhandi wa mĩtĩ, na tukunyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira agĩtũtarĩria marĩa mareyumĩria mwena ũcio wa Wachira. Ngatho mwena ũcio wa studio ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na gũkũ ndĩ nĩ thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Karumu, na guothe bũrũri-inĩ mĩhango ya ũhandi mĩtĩ ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũthĩ ũyũ. Gũkũ Kandara minister kana minister wa mĩgũnda nĩwe Alice Wahome ũrĩa umĩte gũkũ nĩ agĩũkire gũkũ amu gũkũ nĩkuo athomeire thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Karumu, na atongoria ndagĩka nini hĩtũku mĩhango ya ũhandi mĩtĩ, na akĩrĩkia itemi rĩrĩ nĩ akorwo akĩaria na andĩki a mohoro ndagĩka nini hĩtũku, na ũũ nĩguo auma naguo wa kuga igũrũ rĩgiĩ bata wa ũhandi mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna Ministry ya Environment tondũ tini ndĩkĩrĩ waziri Environment and Forest mena report maraharĩria na nĩ mathiũrũrũkĩte kũrĩa guothe kuoetwo nĩ andũ na makaingĩra na makahũthĩra, na ti rĩu kumwe kwaingĩrirwo 1960, 1970, 1980, 1990, record iria ciũkĩte hau twĩ nacio kwĩ kũndũ kũronania atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũgacoka gĩthaka, na tondũ gũtigacoka gĩthaka nĩ gwahũthĩrirwo nĩ gwatũrirwo. Rĩu no tũkĩrutire andũ rĩu tũkĩomore nyũmba, tuomore mathukuru, tuomore dispensary, na rĩu kũu nĩ gũita tũkĩonoria. Ona kaba twĩcirie ũrĩa tũkũhanda tondũ kĩrĩa kĩrendekana nĩ forest cover. Kaba twĩcirie ũrĩa tũgũkĩhanda mĩtĩ, ithaka iria ciothe citũ forest iria citemetwo mĩtĩ kĩanangagwo, rĩu to make sure program ĩrĩa ya 15 billion ya gũkũria mĩtĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere wega na nĩ tũrakinya makinya marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinya. Gwĩ kũmwe kũrĩa no kũrĩma kũrĩmagwo kũu ndirona tũkĩneana, no kũrĩa gwakĩtwo mathukuru nini kũu nĩ ndĩrona nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkũrekia, na mbere ya tũreketie twahĩtũkia ithuĩ nĩ tũgũcoka tũtware mbunge tondũ degazettement ĩkagwo nĩ mbunge, final decision nĩ ya mbunge.
kwenda gukinya hau. Nĩ ngatho na igongona rĩrĩ no rĩragĩthiĩ na mbere na makĩria ma mĩtĩ 6,000 nĩ iratanywo gũkorwo ĩkĩhandwo thukuru-inĩ ũyũ, na no tũgũkorwo tũkĩigua ona kuma kwĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru o hamwe na minista ũyũ akĩaria makĩria megiĩ ona maũndũ megiĩ ũhandi wa mĩtĩ na hihi ona marĩa magĩkoniĩ ministry yake ya mĩgũnda na waki. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio kuma gũkũ Karu Mukandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira nĩ tondũ wa riboti ona andĩkĩtwo mohoro kuma mĩena ĩngĩ arĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa Akenya marakorwo magĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ ahanda mũtĩ kana ĩrĩ nĩguo tũkĩmenyerere marĩa matũrigicĩirie. Kwa ihinda rĩrĩ twĩkĩrie oro hanini no nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na mangĩ maingĩ tũgathiĩ kũraya. Ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta famĩlĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia. Jitogo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Thukuru wa muthingi wa Kirangi mbere ya muhuro ucorete mbica ya giconoko kumana na uthukangu wa irathi cia ndoro irithomagirwo ni arutwo na kumaiga ũgwati-inĩ makiria riria kwagia na huho. Aciari na arutani ni makaire utongoria wa mwena uyu kumaririkana kuona ikiro ici iratuma arutwo mage guthoma wega riria arutwo a kungi marakungwira riera riega ria kunyotora nyota wao wa githomo. Juliet Wandia wa Mureithi niwe wina ũhoro makiria. Mbere ya muhuro tutunganite na mbica ya irathi ndiganirie no wire ni kundu gutahuthikaga indi uma ni ati nikuo arutwo mathomagira na kigiriko kinene gwata wagagu wa kugwirwo ni indo kuma iguru makiria riria kwagia na huho ndito. Tunaomba usaidizi kwa serikali kwa madarasa yetu
wanafunzi wetu wamekuwa wakitumia madarasa ambayo ni mabovu sana. Tukiomba serikali itusaidie kwa sababu madarasa yanayotumika huko ni madarasa ya matope, na hata ukizunguka shule zingine matope ni kama yalitolewa shule yako, lakini sisi Mbando Kerangi tumeremain tu na madarasa ya matope ambayo si mazuri kwa wanafunzi wetu. Ona gutwika cukuru uyu uri thiini wa imwe ya icigo iria nyumu bururi-ini, aciari na arutani marauga arutwo aya mari na kihoto gia guthomera kundu kwega. Ane muciari wa cukuru ino nimbitukirite mathina maingi muno gucira ciria. Cukuru yetu ndibituka wega tondu wa wakwa nae. Rira mbura ikiura ciana mabuku kamarindagwa. Marindwa macoka iracire magere ya kwandikika. Nini nguragia thirikari yetu yocerere uboro uyu. Kaingi na kaingi kumana na maruru ma ucenjia wa riera, arutwo aya maumaga na guthomera rungu rwa miti, kuona rimwe thingo ni imomokaga kana makaurirwo riria mbura ya ringa. Katika kusomea katika hayo madarasa ya matope kuna shinda mingi, kama vile vumbi inaingia katika madarasa wakati walimu wanafunza. Ukapata hao watoto hawezi kuwa na wakati mzuri wa kusikiliza mwalimu. Maana wakati mwingine utapata wanakohoa ndio kufuta ile vumbi, tunajua inasareta hata magonjwa ya kupumua. Ona gutwika kuri na andu a wendi mwega ta kanitha wa ACK meyumiritie kugeria kwagirithia ikero cia irathi mwena uyu, aciari marauga ni matirikitwo na he bata atongoria mamaririkane, kuona arutwo ni maragirika kunyotora nyota wao wa githomo. Ta kanitha ni turegua na thwe twina ciana cietu ikithomera vandu gwatire muno, na nitukoretwe tukithie rugendo na cukuru ino. Ta kanitha nituvotete gukorwa tumite irathi permanent igiri na kimwe ni semi permanent, niketha tuone ciana cietu ni irathomera kundu kuria yani kundu kwina gitio, a dignified class. Giribotera Inoro TV, retwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Tukiuma mbere ya muhuro tuthie mbere ya rugongo, atongoria kiama kia UDA ni mathiete na mbere na kuhurira ndebe muhuraniri wa giturwa kia obunge mbere ya rugongo niwe Leonard Muthende githurano-ini kinini kiria kirigirirwo mweri-ini twerekeire. Atongoria aya ni manyururitie mung'ethaniro makiuga nduri na mubango o wothe wothi wa na mbere hari muingi, noguo matibatie kuhingisha muingi na matuhuhu. Francis Garoya ari no horo makiria. Thutha wa Leonard Muthende kuhetukio ni IEBC ta muhuraniri wa giturwa kia obunge mbere ya rugongo ithurano-ini nini iria cierigirirwo mweri ukite, mbutu ya atongoria a UDA mahungurite mbere na murugamo munene kuhurira ndebe muhuraniri uyu, migwe yao makierekeria mung'ethaniro-ini. Riu mathabu makwirwa mume thirikari-ri muthie mugatarie ingi mauna mathabu sawa nimugwetekera uguo akorwo te mwetekera munia ina njara. Muko tayari kuunga leo mkono? Muko tayari kuunga leo mkono? Arambe! Akiaria ari thukuru-ini wa muthingi wa Siakago, mubunge wa Laikipia ya irathiro Mwangi Kĩũnjũri ni anyururitie mung'ethaniro, akiuria aikari kunyita mbaru kiama kiria kiri wathani-ini niguo kuguciriria uthii wa na mbere. Ithuĩ tũrũmĩrĩre ng'ombe ĩtagwo thirikari ĩrĩa ĩrĩho ĩrĩa ĩngĩkamwo nĩ Muthende aikare thĩ wega tukamĩra iria. Oho mahuthirite kanya gaka gukirira mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi magikumithia mendekithia make makunina kigina kia NGCDF, makiuga kigina giki ni gia bata hari githomo, kuona ni giteithagiriria arutwo aria matari no hoti. Ni murakembakia niraiguire mundu akiuga ati ona mutikwenda guthomithirio ciana ithainio mutirenderio ciothe githomo ciana ithome na kina githirikari ni kirahwo guku. Urugari wa uteti uthiete na mbere na gwakiriria bururi-ini, makiria UDA na DCP making'ethanira ithurano-ini nini ciukite. Ngatwe mamwe tira tu kabisa tutonye mbunge Muthende amurutira wira. Giribotera Inoro TV, njitagwo Francis Garoya.
Arutwo a University ya JKUAT mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marutĩire Ministry ya Gĩthomo mũkana makĩenda ĩrekererie kĩgĩna kĩa arutani kiria arutani ao maretia na nigetha mahote gucoka irathi-inĩ kwao. Ũguo arutwo aya manyitanire na arutani aya mugomo-inĩ. Arutwo aya maugite mahinda mao no kwanangwo maranangwo rĩrĩa arutani me mugomo-inĩ gũkũ mathomo mao magicoka na thutha. Makĩaria marĩ nja ya thukuru ũyũ wa JKUAT, arutwo aya maugite wona thirikari yaremwo nĩ gwetha kĩhonia kĩa mugomo wa arutani, arutwo nĩ magakorwo magĩtabania mugomo mũnene.